Riteire kurutithania wira na Kenya othe hatari muthutukanio kuma hau arahungura county-ini ya Baringo kuria aragethire na mbere kugathiriria unyitaniri wake na mutongoria wa kiama gia KANU Gideon Moi na agakiuga unyitaniri uyu ni ugutwarithia bururi na mbere na aragethie na mbere na gwikira campaign muhuraniri wa giturwa gia senator wa county ya Baringo mundu gwitwo Kiprono Chemitei uri urarirukia tigiti wa kiama kia UDA mwena ucio macio no mamwe maria marakihanika na maria tugithie na mbere tukirumanagirira namo na ngagicokia ngatho ni undu wa unyitaniri waku nguririkanie hatiri undu ta nganja na ukorwo kinyita itemi thiini wa maria tugukorwo tukiaririria ugukorwo kiingira thiini wa Facebook kou tuli live ukorwo giarereka ndumiriri yaku page itu ni Kameme TV Kenya kana kuria mwena wa X page itu kana handle itu ni @Kameme TV Kenya na ndumiriri ciaku ni ngukorwo ngicithoma haria hothe ugukorwo kinyandikira rira tuwe moko na iguru twinengenane kwi mwene nyaga tumwire thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai we ngai mumbi wa thi na iguru ni tuoka mbere yaku tugikwira ni thengio ni undu wa gutwara hura na gutuonia muthenya wa umuthi twacokia ngatho na ni undu wa kiheo kia mbura kuria guothe rathie na mbere na kura mwathani irotwika ya gutwika ya kiguni bururi wone gia kuria ona tuone gia kuiga mwathani twanengerana na bururi uyu witu mbere yaku utongorie no rathimia atongoria mara utongoria mautongoria na njira ria yagiriire ona ithue kiumbe tweneana na ithue na maundu maitu tumenyagirire no tugitagire thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai na turi ihinda-ini ria mbura ni irarumania uguo reke twambe tumenye urathi wa riera urauga atia ukiumagara ndukaumagare utebangite hihi urirwo ni gundu wa gutiga iburi kana hari uragera hakorwo ni handu hena ndoro na ndunakua gambut reke tuone riera rigutinda atia umuthi.
Amukira ngeithi o ringi mwiroreri wa Kameme TV tafarira ni arahukarikira tha rucini rwa umuthi rwa tariki 29 ni kuga twatigario thikũ ithatu tukorwo tukiinĩkĩrĩria mweri uyu wa 10 na maundu mathiĩte uguo mwaka ni ũkũrire uyu ni ihinda ringi turanyitanĩra nawe tumurike maria mari magathĩti-inĩ kĩroko kia umuthi no tutanahungura ngathĩti-inĩ ngwambĩrĩrie na ndeto njega cia nyamu ĩgwĩtwo Stahili app. Ino ni app ure kirathimo-inĩ yaku thimo yaku igacenjia na igatuĩka ya kĩguni kũrĩ we ni tondu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na Stahili app ni ũrĩkaga survey mahinda kwa mahinda na survey ici nĩ gũka cirĩũkaga thimo-inĩ yaku wacokia ugakorwo kiheo internet bundles waheo internet umenya ni tohetwo mbeca maundu makagira iguru woguo wagura indo kuri andu athondeki aido mwanya o undu umwe na ene matuka manene aria mari na wiguano na Stahili app ni urikoragwo gitugwo na iheo itiganite na riria wathie supermarket weka shopping yaku reke ngumenyithia ati wathie haria wari hakashia woya app yaku ugascanire thiti iria waheo urio hau ukera kashia ni ndaheo cashback coupons he mbeca ndacokerio reke njoe kindu itekuete ringi weka shopping ya ciringi 5,000 ugacokerio ciringi 500 uguo kana 400 kana 300 no ndukuneo imbeca uri nengeragwo kiri kindu kia muigana wa mbeca icio nona maisha ni meguthie makiagiraga guthuka thimo-inĩ yaku download app ino ya Stahili app ekira special code ya kwambĩrĩria wandike Kameme TV na warikia gwika uguo iheo iri kumaga thutha tondu ni zawandika pap na Stahili app ni ihinda ringi ria kunyita ugeni mundu ugwitwo Mbugua Ng'ang'a karibu sana niwe gututeithĩrĩria uhoro wa magathĩti uhana atia ona ni ndi mwega no roneka ucanjamũkĩte muno una muthenya mweru ni nawe na irathimo kabisa ndukiambe ugeithie mwiroreri umuthi ndenda nyambirire na ma journalist mothe ma Naikuru turari na tugithoma uhoro wa kwandika uhoro wa riera na andu aria mararutire wira mwega maraheo ngerenwa ndoka ngeithie mwiroreri witu wothe haria angikorwo ari thiini wa Kenya na ndimwire karibu sana tutwarane hamwe kahora kwanyu ni rumanĩtie muno gwiciana ni thiko igiri kirumaniririo no ni ndi murimi riu ndietigagira mbura nyonaga itu ria iranga kena ugera mwathani ni regio tondu nimenyaga kwina itu kwina nyeni kwina waru cia maitika na andu matihutaga economy ya Kenya twarithagio ni mbura na andu gwiciria President Ruto ni akoretwo na munyaka muno tondu kuma riria ingirire ndari gutire gwakorwo na ng'aragu tondu kone gukoretwo na ng'aragu mathina maria magikoretwo bururi uyu iguru wa mathina maria mekuo ukona thina wada so ni undu gukoretwo kwina mbura miaka 3 mithiru I think ni undu munene na ni undu mwega muno tukuhoya Ngai mbura ino ni guthie na mbere no korwo ruhonge rwa rathi wa riera naruo ni rurutite ndumiriri itiganite na ni ruritie ni rugite kuhota kuona mbura nini ndigukorwo inene na yahota kwaga gukorwo na kimera na ona rurere ruo kabina andu maikaraga kuria pastoralist communities andu akurithia ni marerwo mundu eke mathabu uko nduri na nyeki ya kuigana ambiriria kwa burudi nyamu ici tondu no ciata kwanjia kuhinja ndu andu maikaraga nacio ugakora ciandikire migoco no ndu matiendaga kwendia maiga kale nacio ri egwiragwo ndu kwanja mundu rume ni ucukaga kirathi mundu akuaga tha ng'ombe agikua ukarigwo atiri mundu uyu ndangithinjwo ni imwe ahe ciana ciake ni witikio na no wega na ni mateithĩtie miaka 3 uguo turauga gutigoretwo ng'aragu ona nyama ni thogora ni wambatĩrire miaka 3 thogora wa nyama wambatĩte tondu wa riri tondu kuria mahiũ maria makurekererio mathiaga kurĩithio ri ni kurathi gukundirete ni undu wa andu gwaka na ni undu wa andu aria me Nairobi kuthi kugura migunda minene icigo ta cia Nyanyuki na Narok koguo ona arĩithia mahiũ makaga kwa nyeki kuria kurarĩithio ni kurathi gukunderete koguo nyama ni guthiĩgĩte goro tuigire magathĩti-inĩ twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily nguririkanie ngathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩrĩa ĩkoragwo yandĩkĩtwo hatarĩ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie nĩ tondu gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũtemagwo nĩguo gũthaitĩra kana nĩguo gũteithĩrĩria kwandĩka ngathĩti ĩno ũmĩamũkagĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera rũrenda-inĩ thimũ-inĩ yaku na nĩ tũkĩambĩrĩria kĩongo
kĩongo kĩayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩraorereria kana nĩ mbunge ya bũrũri kana hihi puppet tũngĩga nĩkĩ vikaragosi nĩkamũkaga gũthakio ũguo ko Kenya gatikĩhota gwĩtwara nĩgagũterebwo ngathĩti ĩroria mbunge ya bũrũri rĩu nĩ mbunge hihi kana nĩ puppet na ĩgagĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria atĩ mbunge ĩno ĩkoretwo ĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari nene kũrerĩkana atĩ ona thengia wa mateta marĩa a Kenya makoretwo namo kumana na mawatho marĩa mbunge ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkia mawatho marĩa mbunge yo nyene ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkia maronania nĩma aya ti andũ mararuta mawĩra maya nĩ ũndũ wao no nĩ kwathwo marathwo tondũ ũngĩrora mbunge no ũringithanie na mbunge cia tene rĩ tarĩu hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Moi rĩ mbunge arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo marĩ andũ megatũ na andũ mekinyĩrĩte na nĩ marũgamaga mbunge maria thirikari ĩkainaina andũ ta Martin Shikuku andũ ta Njenga Mũngai uguo Njenga wa Karume ũngĩthikĩrĩria andũ acio rĩ nĩ marutaga point no thikũ ici mbunge ĩrathiĩ kwerekete o ũrĩa merwo nĩ thirikari ya executive ũkona nĩguo marenda gwĩka no tene nĩ makoragwo marũgamĩte ta rĩu ũngĩthikĩrĩria hĩndĩ ya Jaramogi rĩrĩa arĩ chairman wa Public Accounts Committee angĩaugire mbia nĩ njie thirikari nĩ inainaga nginya ũkona andũ nĩ matwarwo igoti-inĩ thaa icio ũngĩũrio nũ chairman wa Public Accounts Committee kana Public Investment Committee na nĩ kamĩtĩ iria cia bata mũno ndũngĩhota kũmenya nũ rĩu nĩ mathiĩte makĩnyihagĩria hinya wao na nĩ mathiĩte magĩthũkagĩria rĩtwa nĩ ũndũ wa gũkorwo matirarũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo wĩkĩkĩte tondũ thirikari ĩrĩa yarutire president no ĩna andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge no ngĩrora tene ta hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Moi andũ a opposition marĩ aingĩ thĩinĩ wa mbunge gũkĩra thirikari na nĩ kuonaga president no mwaka angĩathire kahora tondũ nĩ aramenya mbunge nĩ ĩramũmũrĩka no rĩu balance ĩyo nĩ yathire ĩkĩũra ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na kũheana ngerekano ya mawatho marĩa president erĩga gwĩkĩra kĩrore ũmwe wa mwakĩrĩ ũhoro wĩgiĩ computer misuse and cyber crime na ũhoro wa watho wa mĩgũnda o ũndũ ũmwe na mawatho mangĩ matiganĩte na ĩgakĩũria hihi nĩkĩ ya mbunge matithomaga makĩone mamwe ma maũndũ marĩa marendekithia rĩ kana marĩa mahĩtũkia rĩ ũmũthĩ no ũkorwo wĩ mwena no rũciũ no ũkorwo wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kwamũkĩra mbunge nĩ magĩire ng'aragu ũcio nĩ ũndũ wa mbere rĩu ona makĩhĩtũkia watho rĩ meyũragia atĩrĩrĩ haha nĩ haingĩteithĩkĩra rĩu makĩhĩtũkia watho ũcio wa kuga nĩ mekwendia indo cia mũingĩ rĩ nĩ maramenya tondũ mena ciringi rĩ nĩ mekũhota kũgũra indo icio no mwananchi wa kawaida tondũ nginya nĩ araremwo nĩ gũkorwo na savings tondũ savings nĩcio citũmaga mũndũ agĩe na investment angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na mbia angĩhota gwĩtigĩria ya mũthenya wa rũciũ rĩ ona kũngĩrwo tuge pipeline nĩ ĩrendio ũmũthĩ rĩ na ĩrendio ta mũgate rĩ mwananchi wakaire ndangĩhota kũgũra no mũmbunge nĩ aramenya pipeline yendio agũre share ciake onokorwo nĩ 10,000 ndagathĩna o mwaka nĩ arĩheagwo dividend na share nĩ kwambatĩra na nĩ agacokia mbia ciake rĩu mambunge maingĩ mambaga kũrora harĩa mangĩteithĩkĩra ona ũhoro wa kwendia mĩgũnda marahĩtũkirie mawatho mau manana nĩ kwĩrorera marerora o enyewe harĩa mbere rĩ nĩkĩ kĩho tũgateithĩka atĩa no ti hĩndĩ mambĩrĩria ona hĩndĩ ya Kenyatta wa mbere rĩ nĩguo mambunge mekaga tondũ mahĩtũkirie watho wa kuga atĩrĩrĩ wĩ mũthirikari no ũhũre biacara na thirikari rĩu ya thirikari supply nĩguo andũ aingĩ magĩire indo na thikũ ici tũciĩtaga old money no matongire tondũ we nĩwe ũragũra na we nowe ũrendia no akuhĩrĩirie gĩkabũ rĩu ngwĩciria tũcokete hau no kĩũria kĩngĩ nĩ tondũ ũguo no ũkorwo wageria kũgweta mawatho mamwe marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mawatho maratunya mbunge mahinya mayo ta mawatho wa privatization atĩ rĩu minister no endie kĩndũ atekũria mbunge kĩũria ũhoro wĩgiĩ kwendia kĩndũ kĩu no mbunge nĩyo maitho ma Mũkenya na hau nĩguo gwĩka due diligence na kũrora value ĩrĩa kĩndũ kĩu kĩrendio rĩ nĩyo yagĩrĩire no rĩu nĩ meyehereria nginya wĩra wao ũrĩa maheirwo nĩ gatiba nĩ ng'aragu ya kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twenda gũteithĩka na tondũ kwĩna indo ingĩ cikwendio ta rĩu kũratuĩka KCC nĩ kwendio for example na kwĩna ciama ingĩ ta 28 cirenda kwendio including Kenya Literature Bureau ĩrĩa ĩthondekaga mabuku na hiyo nĩ ndĩmĩroraga mũno tondũ nĩ ngoragwo ndĩ na interest na ũhoro wa mabuku
hindi ya makatua kugura kambuni cia thirikari ri matikabatara gucokia watho mbunge magathie mufururizo mathiete thakugera expressway hatiri mundu gwa kuria kiuria koguo maraikia ritho na bere makaiga atiriri kungigoka mbunge ngiri iurie maswali maya ri ithu tugakorwo twathire na mbere na indo ni twagurire riu rikora mundu ikarite gwake ciringi iraingira hake baranda-ini no iro ikagwa mundu gwitwo mweshimwa o mararora future na mundu wena mbia ri tondu riu niguo kuragithie ri mundu wena mbia ni eketao tondu me magatonga ndagika ya mwico tondu ni kuigithia maraigithia ti kuigithia ni mareka uru tondu ariri indo ici ni indo cia muingi na ni hagikukorwo hena mutaratara muiganiru wa kuga atiriri kindu giki ni kendio na wigiririki no kungituika ati no kendio mbunge tekurora ri ona kungigoka mbunge strong mukero ni nyumo hitukirie watho miaka ya hau kabere na maundu macio mari kuringana na watho riu nima watho maundu maya ni marerikana nimo macungirire kuongereka gwa ciiko cia ungumania wici wa indo cia muingi o ndomwe na witangi tondu maabitha thirikari ni moi gutire kundu twitwarwo andu acio nao turi urire nao tana taru ugo kwa twikire andu no manjie kurenga mitito-ini ri no undu ucio ni ugucokia bururi na thutha tondu ariri tuturite tugite ntorera tukinyie 10% iria twerirwo ni UN na tweragwo na mundu ahande miti gwake wanyita ithu tuturite hau tuhandite miti mcoke mwiro muthenya umwe riu ri tutigucoka kugura mbao ni tuthie mutitu tirorera mutha na tuturite tuhandite miti mao nigetha mai matikae kwaga Nairobi twanjia kurenga miti ri na watho ucio ni ukihitukia tondu ni kuragitwikire uguo ri umenye thutha wa miaka 3 uguo ndakora gutikoretwo kwina ng'aragu bururi-ini ni ukwanjia kuona ng'aragu tondu gutwika riu kuria mai maimaga ni kurathi kuhwerekete na wagweta uhoro ucio twambe tume hanini ngathiti-ini kurigana kurari na mubango wa gwikira kuhanda miti bilioni 15 gwikinya 2032 na uhoro ucio riu na tutiigua ukianirirwo na njira nene na riu ni twambia kugetha iria tutire turakinya na bilioni 2 iria tuhandite na twambia kugetha no thirikari nagi gukorwo ina yugiririku nigetha mungiuga atiriri gacira karia twenda kugetha ni gaka riu ndungiuga umuthi gacira ni gaka alafu rucio okirari uga ni ndirericukirwo gacira ti gaka na menya thirikari ni yagi gukorwo ina mutaratara mwega especially ku protect indo ta public resources ta forest tondu forest ni very important ni undu wa guthondeka ecosystem ya Kenya ona mbura no rauga iraira ona tondu wetha mani araiga ndi guikara iraira tondu wa miti iria tutwite tuhandite miaka ino yothe mithiru na kuga mititu ni igiriririo no twanjia kurenga miti tutikunina miaka iyo utanjitie kuigua irio ni ciaga uguo kugaga ng'ombe ni cianjia kuhuta na mathai ni maraga kwendia ng'ombe na ni itwikire wacietati mikugi kana migoco migoco ni ihindi riratembea tutikuringa miaka 2 tugweterera tuone no ni moguo wauga bururi ni urabatara gukorwo na mwerekera mwega tondu riu ona uhoro ucio ri wa kugetha miti iyo ndiguteithia andu aingi no gicunje kinini nikenda kwa mundu wena mbia ri angithikiria thirikari akaigirira ri ni ugutonga tuthie karatathi-ini ga keri koguo no ko na gura rori ukuage ya kumeria kindu kiega ni itinga riria gwikate gucirenganga kana ure karengi njigwa agitwo ni andu a Kirinyaga kana eno Tuingire karatathi-ini ga keri ka ngathiti ino ya People Daily na karatariria ati ciumia igiri tu thutha wa President William Ruto ona tinginyu igiri gwikira kirore mawatho manana umwe wamo ari watho wigie cyber crime law riu ni ati uthuthuria ni wikitwo no kuonania Kenya mari mugaru na watho uyu muno gicunje kia 28.6 hari igana kia Kenya aria marahimbiria watho uyu kuringana na thirikari urumwe na andu aria marautetera marauga ati ni wa guteithiriria kugitira makiria family na muno makiria ciana nini kumana na maundu maru maria makorwo makihanika nenda-ini no kuringana na ateteri ihoto cia umundu marauga ino ni njira imwe ya gukiria andu aria makoretwo magiukirira thirikari nenda-ini tondu riu ni gukigite na mawatho matari maumiranu na matari mathathaure na njira iria yagiriire na koguo ona we tukiuga ni ciana turagitira maundu ma pornography ni urikoraga ona ihoto cia mukenya wa kawaida kwiyaria
nĩ hotomie koratuĩka andũ arĩa maroririo kĩũria gĩkĩ rĩ andũ 7 harĩ 10 rĩ maugire matinakenio nĩ ũhoro ũcio tondũ rĩu ndũngĩthiĩ rũrenda-inĩ wandĩke ũrĩa we ngoro yaku ĩreciria na ũmenya katiba itũ nĩ yugĩte atĩrĩrĩ andũ mena wĩyathi wa kwĩyaria koguo kũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũkwĩyaria na ũcoke wanjie kũrũmĩrĩrwo nĩ borithi kana nĩ thirikari rĩ nĩ ũrathiĩ kinyume na katiba na mũndũ ũrĩa utuma kugea na thina uyu ni mundu wetagwo Idi Amin augire I can guarantee you freedom of expression but I cannot guarantee you freedom after expression weyarie ndokire ukurumirira ni hakumwate so ugo niguo thirikari irera andu a Kenya we wenda kwiyaria ri gutire mundu rakugithia no arikia kwiyaria umenya ni turakoa ukugira hari uri na umenya ni undu wa thikũ ici ni undu wa thimu ri thirikari ra thikũ ici no ikurogote uguo ta gitono hari hothe uri tondu riu thimu ni ronania umuthi Njoroge kwa kameme umuthi ndari kuo koguo no kaga na watho ndwagĩrĩirwo nĩ gũcokia andũ na thutha tondũ rĩu thaa ici tũraria ta andũ arĩa maragia 1991 tukiuga nĩ tũrenda wĩyathi wa kwĩyaria wĩyathi wa andũ kũnyitana ũrĩa mangĩigua nĩ marahotana gũtwarana hamwe rĩu tũracoka thutha mĩaka ta 20 ũguo kana 30 hihi nĩ gwĩtĩkĩrio twetĩkĩririo tũteng'ere mbere mũno hihi ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũriganĩtie ti gwĩtĩkĩrio twetĩkĩrio nĩ kũrũa twarũire na andũ aingĩ nĩ makuire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngwendaga twatũraga gũkũ bara na mathĩgĩ tũkiuga Moi must go na arehe watho ũtarĩ mwega nĩ twathiaga tũkaumĩra tũkaiga watho ũti mwega na andũ aingĩ mũno nĩ makuire na matiakuire atĩ nĩ ũndũ wa siasa makuire nĩ ũndũ wa maũndũ matwekĩrire katiba-inĩ na twarĩkia kũmekĩra katiba-inĩ rĩ thirikari ndagĩrĩirwo kwanjia kuga atĩ tũcoke makinya merĩ thutha yagĩrĩirwo kuga atĩ rĩu tondũ andũ arĩa magĩrĩire wĩyathi ũyũ rĩ nĩ ta rũhuho ndũngĩrũgamia rũhuho ũkwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩ ingĩkana rũhuho rũhũ rũtuĩke kĩguni handũ ha rũtuĩke gĩthũkia rĩu no wĩikarage ũguo ũgacũthia kwa jirani ukona ũrĩa gũikarĩte ũgathiĩ ũgacũthia mwena ũrĩa ũngĩ kwa mũndũ wa mũgwanja ukona ng'ombe ciake no hia iraraihia no ndũ tarĩu andũ a Kenya rĩ nĩ maetĩkĩire gũthoma kwanza harĩa Kibaki augire ciana nĩ ithiĩ cukuru na ndũngĩ compare gĩthomo kĩa andũ a Kenya na andũ a Tanzania andũ a Uganda andũ a South Sudan andũ a Somali ndũngĩhota gũ compare tondũ Kenya ĩkoretwo ĩ mbere mũno nĩ ũndũ wa mathomo na nĩ ũndũ wa ũguo thirikari icio ciarĩ ho mbere ciaugire nĩ ciahingũra gĩthomo andũ mathome mĩaka 12 matekũrĩhio rĩu ndũngiuga atĩ tondũ kũrĩa andũ matirahota kwĩyaria rĩ na nĩ ndakorire mũthenya ũngĩ kana nĩ nderire hĩndĩ ya 1984 kĩrĩa gĩatũmire andũ a Kenya matikae gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩ tondũ magathĩti na andũ a TV na andũ a radio nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ kũheana ng'ano icio Ethiopia gwakuire andũ milioni 3 tondũ thirikari ya mũndũ ũrĩa warĩ gwĩciarĩ Mengistu Haile Mariam ndiendaga andũ a magathĩti marie ndeto icio atĩ kwĩna ng'aragu by the time andũ a thĩ yothe macokire kũigua atĩ milioni 3 andũ nĩ makuĩte makianjia gwĩka concert iria ciatongoragio nĩ Michael Jackson maũndũ mau mekĩkire tondũ gũtiarĩ na press freedom koguo kwa mwaria gũkĩũra gũtiamenyekire nĩ atĩa kũrathiĩ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorĩte tene rĩu nĩ twĩyũrĩkana bũrũri nĩ tũrenda gũkira kana kwĩyaria tũgweterera tuone itua rĩa igoti nĩ gũthiĩtwo igoti-inĩ kũregana na watho ũyũ andũ acio nĩ marekĩrĩga ndakwĩrĩra gũtikũraria thikũ igĩrĩ kũratuĩka ũngĩtĩkĩrio thiĩ nĩ gũgũthũka makĩria ririkane hena kamĩtĩ hetwo mahinya ĩkũmbwo atĩ nĩ rĩkiraga ũguo kauga gũithia app ĩyo gũithia rũrenda rũu gũithia akaunti ĩyo hatarĩ kũũria kĩũria igoti-inĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka hatirĩ na ti wega ũguo kwanza tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ na gĩtigarĩtio hanini ũmũthĩ kwĩna gĩthurano Tanzania no nĩ tũgũkinyĩrĩra sawa hatirĩ gĩthurano kwĩna gĩthurano kĩnene mũno Martha Karua araugire nĩ korwo nĩ uigizaji tuigire karatathi-inĩ ga gatatũ ka gathĩti ya People Daily na tuigire kanũrĩ hau rũratarĩria atĩ he irĩma cia mũthanga ciĩtagwo Sand Dunes kũrĩa mwena wa Lamu kũrerĩkana rĩu mũingĩ nĩ wambĩtie kũingĩrĩra mwena ũcio na nĩ wambĩtie gũcenjia marĩa matũrigicĩirie thutha wa irĩma ici gũkorwo ikĩthĩo na njĩra nene either andũ mathiĩ magake kana magaka kũrĩa irĩma ici irĩ nĩtwambia gũthũkia nginya Lamu no menye ĩrarĩ ĩmwe ya kaunti iria irarĩ na ũndũire mũnene mũno na Lamu nĩ ĩkoretwo ĩtongoretio mũno nĩ kĩama kĩa UN gĩtagwo UNESCO it's a World Heritage Site na rĩu akorwo gũkũ nĩkuo maĩ marĩa matheru maimaga rĩ o ũguo twaiga ũhoro wa mĩtitũ rĩ tũngĩthũkia Sand Dunes ici rĩ andũ a gĩcigo kĩu no menye mathiũkĩrio nĩ iria rĩa maĩ ma na cumbĩ nĩ mekwaga maĩ ma kũnyua koguo ũyũ nĩ mũigua wa gwĩtheca either to protect environment na nĩkĩo ndakwĩra tũrarĩ
Naikuru guthomithia andu ma journalist horo wa riera na environment nigetha na andu Naikuru mahote guthondeka maria mao tondu macokete guthukia maria mao tari thamaki cia Naikuru itirikaga ni undu wa thumu o andu ri na county ciothe iria ciina resources ici natural resources ri ni ciagirwo ni gwika training nigetha andu mahote kumenya atiriri resources ici tuhetwo ni Ngai ri ni citu na cia ciana citu huraga mbica tari uguo miruthi icokete gukua ngari gwa atiriri ciana ciakwa ni ikona miruthi kana makaiguaga no uria tweragwo ni kwari ndamathia riu ri andu aramu marathukia mai mao andu Rift Valley marathukia maria mao no igwa riu mao ni gwatuika andu marenge miti uguo tiguo bururi uthondekagwo andu ni mathomithio na nikio training ĩ bata na ma journalist matrainwo nigetha mahote guthomithia andu indo ici ni citu na ciana citu na ciana cia ciana citu reke itu cigitire o karatathi-inĩ gaka ga gatatu ka ngathĩti ĩno karĩ na rũgano rũngĩ rũrauga atĩ ona thengia wa gũkorwo thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩaharĩrĩirio nĩ mũtigaire president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ Mwai wa Kĩbakĩ kĩrĩa gĩatanyĩtie atĩ gĩkinya mwaka wa 2030 harĩ maũndũ kĩheri tũgakorwo twĩkinyanĩirie na tũhote gũkorwo kwĩrũgamĩrĩra ta bũrũri ũndũ ũmwe warĩ gũtigĩrĩra tũrĩ na irio cia kũigana kũrĩa na kwendia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ no rĩu kũratuĩka mĩaka 5 tu nĩyo ĩtigarĩte na tũrĩ haraya mũno na gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana na irio cia gũteithia mwĩrĩ twakorwo twaria ndeto ici ciothe nĩ inyitanĩte angĩkorwo ndũrĩ na maĩ matheru rĩ ndũngĩhota kũrugĩra mwana waku gakima kega nĩma ona ũngĩruga tũnyeni ndũngĩhota kumwĩkĩra gathubu kũigua gathubu kau nĩ kamũingĩra nĩ ahũna na rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ andũ marĩaga milo ĩmwe per day na angĩ marĩaga milo 2 na mũndũ agĩrĩirwo kũrĩa milo 3 per day koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna system ya kuga atĩrĩrĩ we na wĩna kamũgũnda gaku kanini rĩ nĩ ũrahota kwĩhũnia irio cia nda na nĩ ũrahota kũhũnia ciana ciaku na to ũguo tu nigetha ciana itikae kũgĩa mĩrimũ ta kwashiorkor na marasmus iria andũ matũra marwaraga hĩndĩ ya tene rĩ mwana ũcio akahota kũheo tũirio balanced diet hena carbohydrate hena protein hena vitamin hena matige gũtunĩhia njuĩrĩ tondũ ciana ciatunĩhia njuĩrĩ ona cukuru itihotaga gũthoma tondũ rĩu meciria menda handũ ha makorwo me gĩthomo-inĩ na bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere andũ marĩ ahũtu na mũndũ we mũhũnu ndarwaraga maũndũ maya mothe makoragwo manyitanĩte nwanyita okay tutigana na riboti ĩyo tũgĩthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno karatarĩria ũhoro wa ngucanio ĩrĩa ĩreyumĩria na ĩrethegea kĩama-inĩ kĩa ODM kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na ũrĩa warĩ Prime Minister. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria rĩu kũrĩ na mĩahũ ĩtatũ mĩnene yeyumĩrĩtie. Mwoho wa mbere ũratongorio nĩ gavana wa kaunti ya Homa Bay niwe Gladys Wanga o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩama gĩkĩ arĩa maingĩrire thirikari na magĩtuĩka ma minister aya mahinyĩrĩirie no nginyagia kĩama kĩa ODM gĩthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ. Mwaho wa kerĩ ũratongorio nĩ Professor Anyang' Nyong'o gavana wa Kisumu o ũndũ ũmwe na mũrunawe wa Siaya James Orengo arĩa marenda kũgitĩra legacy ya Raila Odinga na kĩama kĩa ODM na marenda kĩama gĩkĩ kĩrũgamie kĩũmbe. Na ningĩ harĩ na mwaho wa gatatũ wa mbeũ njĩthĩ ũtongoretio nĩ Edwin Sifuna mwandĩki mũnene o ũndũ ũmwe na bunge a gĩkĩro gĩa kana a mĩaka ya thĩ arĩa nao marenda kwĩyeherania na ihenya o ũrĩa kũngĩhoteka na thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu twaririe haha tũkiuga atĩrĩrĩ ciama nĩ imenyerage gwĩka gĩthurano internal elections nigetha ũkagĩa na rĩrĩ na succession plan thĩna ũroneka tondũ kĩama kĩa ODM ta ciama ici ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya citikoragwo na succession plan na matiĩkaga nyamũ iria ciĩtagwo internal party elections tarĩu ODM ĩrarĩke election ciayo November ndigwĩciria nĩ igwĩkĩka kĩama gĩkĩ kĩna mĩaka 20 kuma rĩrĩa gĩathondekirwo na gĩtirĩ na structure ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩehera rĩ ũũ nĩwe ũkuoerera ũyũ angĩehera rĩ ũũ nĩwe ũkuoerera nĩkĩo thĩna ũyũ ũroka na nĩ njugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa siasa na thĩinĩ wa organizations ona thĩinĩ wa mĩciĩ mũndũ nĩ amenyekaga mũthuri angĩehera rĩ ihĩnyene rĩ nĩ cigaikara thĩ ciuge mũndũ nĩ ũyũ ũkuoerera wĩra wa baba. Ciama cia Kenya nĩ imenyere democratic processes cia kuga atĩ ĩno nĩyo succession plan itũ no rĩu kuga kĩama nĩ kĩa Njoroge gwatuĩka rĩu ndarĩ ho kĩneo mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina nĩ tũgũcokia democracy na thutha na nĩkĩo ũrona thĩna ũyũ no ririkane mũndũ ta Anyang' Nyong'o
na mundu ta Orengo manjanirie na Raila before 1990 hindi ria mari Ford Kenya makihitania Anyong' agithie SDP Orengo agitigwo Ford Kenya Raila agithie NDP magicoka magithii makiguithania koguo andu aya maumite hanene magimwira kiama njira neno kioneki gia kiama kiari giki ni magiro no kumathikiriria no ri mundu ta Gladys Wanga ararora kaiga atiriri ingikona ni munene wa kiama giki ri ngakoro tigitine wa president wa 2027 we ararora arahuria tanguku na mwena wake na thina ria wi mbunge ucio ndakwira andu mararora na hao ri noguo wira uragia andu a ODM na ni magie na structure tariu tondu ni mara celebrate miaka 20 ri ni maikare thi ta family mathondeke kiama kiao no ko ni marenda gukarugamia mundu macagure mundu kuri na kurerekana kuri na njama ya kuhagura Sifuna kuma kiama-ini kiu tondu ndaragia uria marenda no mheshimiwa James Orengo no ko ndari kambi-ini yake ni arauga ucio gukorwo ari ugwati munene muno kiama kingitikiria Sifuna tige gutuika secretary general wakio tondu mweheri ucio nake onge Babu Owino nake eherie mungu nake eherie mugutigwo nau ni uguo karatathi-ini ka mugwanja gatandatu ka ngathĩti ĩno ya People Daily nako karatarĩria ũhoro wa kaunti ya Samburu kuria governor wa kaunti ĩno Lati Lelit ni arekinyĩtie mbere ya kamiti ya Senate ĩgiĩ gĩthomo gucokia ciũria na ciũria iria imũgũmĩire nĩ tondũ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Samburu nĩ kũgaĩtwo ciringi mirioni 70 cia kũheana irio mathukuru-inĩ ma natharĩ no na gũgĩtuĩkaga mbeca ici nĩ iheanĩtwo na kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti iria nene muno utamburuku-ini kumana na warie wayo irio ici ciothe ititwaragwo mathukuru-ini citwaragwo county headquarters na orio akauga ni tondu andu akwa ni aguthaamathama na koguo ithuĩ tũngĩreherwo tucoke tumaumagarie akorio tũtangĩmenya tondu nĩ mũĩ harĩa mũkamakora ri mũrehi wa irio ndatwareho riu ni undu urekirira nganja kana ona irio ici ni ikinyagira arutwo acio no ni hinya cikikorwo cina iramakinyira tondu riu atongoria ni magire mawara maingi muno no menye county ni cio cikoragwo ci in charge ya nathari so kuga ati riu ndehera irio ici thie ngethe mwana ri na no he uthuthuria wekirwo ni andu a Japan mwena wa Naroko gwituika andu aria mathiaga na ng'ombe na mburi makireithagia ri makoragwo mari athini gukira andu aria makoragwo mari arimi na arimi makoragwo mena thina gukira andu aria marutaga wira wa biashara agĩkorwo kaunti ya Samburu nĩ irenda gũteithia andu aya nĩ yake tũcukuru twega nekera mũciari atiriri we thi kũrĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũkarĩithie no nyina wa mwana kana tata wa mwana nĩ andirigĩra mwana ũyũ hwaini ciana ciarĩkia gũthoma rĩ cigakoma cikagĩo tondu kũrĩ nginya ndigiri cingĩkua ciana rĩ na nĩ kũrĩ other forms of transport ta ngamĩra rĩ ũkamenya ngamĩra ici nĩ irehaga ciana na nĩ macokagia kũrĩa maithe mao mathire kũrĩithia otherwise andũ aya megũtũra mena thĩna na andũ magĩthiĩ digital megũtũra gĩthaka marũmagĩrĩra ng'ombe na mbũri na ngamĩra so mũtongoria mũgĩ wa kaunti iria ciĩna andũ arĩa makoragwo magĩka pastoralism nagĩrĩirwo nĩ kũmathomithia tene mathi magĩtigaga kahora nĩgetha maingĩre modern economy no matingĩtũra ũguo ta ndakwĩra atĩa mĩgũnda ya kũrĩithia nĩ ĩrakundera andũ aya mageka atĩa twanja kũrenga mĩtĩ rĩ nyeki nĩ ĩkũnyihanyiha tondũ ng'aragu nĩ ĩkuongereka andũ aya mageka atĩa no ngaingĩra modern economy mathĩna ta maya makuga atĩ irio nĩ itwarwo kwa mũnene agethe ciana nĩ tatarĩ na wĩra ũngĩ nĩ megũkinya mũthia karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno karatarĩria ũhoro wĩgiĩ intelligence kana ũgacerũ na ũnyitanĩri wa honge itiganĩte cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũteithĩrĩrie bũrũri na njĩra nene kũhota kũhĩtana na itoi cia imaramari cia Al-Shabab na ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria ngerekano ya kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa itoi ici iratharĩkĩirwo mwena wa Garissa ikĩgeria kwamba nduthũki barabara-inĩ ĩmwe no nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wa riboti cia ũgacerũ irakorwo ikiũragwo iria irakorirwo ikĩbanga gũrekerĩkana ndeto ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie na njĩra nene mũno kũnyihanyihia ciĩko cia tharĩkĩra iria ciakoretwo ikĩhanĩka mĩaka ya hau kabere na nĩ tũthiĩte wega rĩu nĩ ũndũ wa gũka tũnyamũ tũtũ twĩtagwo tũ drone thikũ ici rĩu to mũhaka atĩ ũhũre mbomu gĩcagi kĩgima ũkĩenda kũnina mũndũ ũmwe thikũ ici drone nĩ ũkwĩra Njoroge hana wika rĩu no mũrathũkie na mũrathũkia rĩ arekona andũ aya angĩ nĩ megũthira hinya so nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa yũkĩte ũhoro wa mbara rĩ na nĩ ũndũ ũrĩa Kenya ĩteithanĩtie na mabũrũri ta US rĩ ũthũrũ US nĩenda kwĩyeheria ũhoro ũcio wa Al-Shabab rĩ
nĩ gũkoretwo kwĩna thayũ mĩena ya mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia na ũhoro wa Al-Shabaab nĩ ũthiĩte ũkĩnyihanyihaga no andũ matiagĩrĩirwo nĩ kuuga rĩu nĩ kwagĩrĩire rĩu nĩ tũhorere maũndũ nĩ mega kwĩragwo vigilance is a price of freedom andũ nĩ matige kuuga ta nĩ mekũgonderera thĩinĩ wa security na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria ngatho andũ a intelligence tondũ nĩ mahotaga kũruta wĩra ũcio bakaiga atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ ũrathugundwo na andũ hatweterere mathugunda mau marĩke rĩ kaba tũnyitĩte andũ aya tene tũgirĩrĩrie ũgwati koguo andũ a intelligence na andũ a military nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokagerio ngatho tondũ nĩ marutaga wĩra mũtheru. Ngathĩti ĩno tũkũmĩrĩkĩrio karatathi-inĩ gaka harĩa magũrũ-inĩ ĩratarĩria atĩ kũrĩ na wagagu kaunti-inĩ iria ikũragia mĩraa na nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kaunti ya Wajir nĩ ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria kana nĩ gũgathĩka watho wa kũhinga wendia wa mĩraa kaunti-inĩ ĩyo kana kũnyabara ũrĩa ĩrendio. Ũririkane mwaka mũhĩtũku nĩ mĩaka ĩrĩ ũguo mĩhĩtũku nĩ kwarĩ na gĩcanjamũko ta gĩkĩ rĩrĩa kaunti cia mwena wa gĩcũa-inĩ ciarũgamĩtie wendia wa mĩraa kwa ihinda na nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Future ya ũrĩmi wa mĩraa ũhana atĩa? Nĩ njuga no njega thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ thĩna tũkoretwo twĩnaguo ta bũrũri rĩ nĩ kuuga atĩ mĩraa no yendio handũ hothe kana hena cukuru kana hatirĩ kana hena kanitha kana hatirĩ na Wajir nĩ ĩreka wega nĩ kuuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda kuuga atĩrĩrĩ mĩraa ĩrĩendagio haha nĩgetha mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ kũmĩgũra rĩ nĩ aramenya mĩraa ĩgũragwo hana ta rĩu ũngĩũka Rwaka tene rĩ mĩraa ĩraragwo bara-inĩ ya rami thitĩnji wonage imwana na kotoni cireka ũguo ũkarigwo andũ megũka kũhaicĩra mbathi haha kana nĩ mĩraa ĩkũhurutĩrwo no rĩu rĩ thirikari ya Kiambu ĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kũhurutĩra mĩraa rami-inĩ rĩ nĩ weherio koguo na Wajir nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩna mĩtaratara na bũrũri ũthondekagwo nĩ mĩtaratara nĩgetha ũkamenya wenda itunda ũgũthiĩ ndũnyũ ĩrĩa wenda mĩraa ũgũthiĩ ndũnyũ ĩrĩa wenda gũthiĩ stage rĩu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara mĩega na ndathoma watho ũyũ rĩ tondũ maiga atĩrĩrĩ the bill is to the specific trading zones kau nĩ kaũndũ kega operating hours ti atĩ wendagia mĩraa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ and enforce public health standards tondũ rĩu kĩrĩa mĩraa rĩ he makũrĩa ũthiaga ũgĩteaga marĩteagwo na njĩra ĩrĩkũ no ũrĩ ũkaga collect no rĩrĩhagwo gũka gũtheria maũndũ ta mau so nĩ kaũndũ kega na kũgirĩrĩria andũ matigatindage makĩrĩa mĩraa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. No ririkane gũkũ nĩ kũrĩa kũmwe gwa kũrĩa mĩraa ĩrĩagwo mũno so thirikari hau nĩ ĩreka wega nĩ ĩrateithĩrĩria mũingĩ. Ngathĩti ĩyo tũkũmĩkinyia hau no mwĩroreri tũtanaingĩra ngathĩti-inĩ nginya mbe ngũririkania atĩ Jumamothi ĩno nĩ ndĩrenda gũkũnengereria mũbomu kana mũbango wa wikendi nĩ tondũ Jumamothi ĩno Kĩgwa Outdoor Arena ĩno nĩ mũgithi ũrĩa ũrehagĩrwo nĩ Jeff Njoroge first officer marĩ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariz 254 magakorwo kũrĩa Mũrang'a kĩrabu-inĩ kĩa Nightlife Lodge and Grill kaunti-inĩ ya Mũrang'a kana kũrĩa taũni-inĩ ya Mũrang'a kĩrabu-inĩ kĩa Nightlife Lodge and Grill Mũrang'a nĩkuo gakorwo kĩreherwo mwago ũyũ kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ nĩ mũndũ wĩtwo first officer Jeff Njoroge na DJ Kariz. Mũgithi ũyũ ũgakorwo kĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme TV o ũndũ ũmwe na Kameme FM nĩ tarĩki ĩmwe mũbango nĩ ndakũnengereria wa wikendi na tũingĩre ngathĩti-inĩ Standard kana Nation we nĩ wakuga haya tũingĩre twambĩrĩria ngathĩti ya Standard ĩna mbica ya kamanda gĩkũyũ komanda nĩ kamanda ĩna mbica ya Commander in Chief wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na gĩthurano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa aikari a bũrũri ũcio milioni 35 mekwĩyumĩria gũikia kura no mũgarũ na kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mwambĩrĩria wa bũrũri ũcio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akĩambĩrĩria kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ maũndũ nĩ macenjetie na rĩu kũu nĩ watho wa kũigio teragwo ũikarĩire gĩtereni kĩa bũrũri ũcio nĩkĩ nĩ tondũ ona gĩthurano gĩkĩ gĩgĩtabanagio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania
kuria kirathie na mbere mwena wa mung'ethaniro ugathikitwo kuhihinywo na wina guoya na ikia kurona matiri na wiyathi uria mangirwo ni magukorwo naguo wa kunyita itemi ithurano-ini ici. Ngathĩti ĩno ĩgĩtenderia ndeto ĩno karatathi-inĩ ga 6 na ka 7 kuria arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ marauga gĩkĩ ti gĩthurano kĩrathiĩ na mbere, izi ni sarakasi. Ati ona andũ arĩa marang'ethanĩra na President Samia Suluhu ti andũ marĩ na ũhoti wa gũng'ethanĩra nake, aya mahana ta andũ a kũhandwo, andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩng'ethanĩra nake marĩ haraihu mũno na kura ya irebe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria mathire gĩcagi maretha andũ arĩa mangĩũka kũrũgama, marerwo we ũkarũgame. No ngathĩti ya Standard nĩyangeria mũno tondũ yoiga atĩrĩrĩ atĩ Samia macindana na Suluhu. Yes. Ũguo nĩ kuga wika tondũ rĩu ngorora mũndũ ũrĩa wetagwo Tundu Lissu nĩ arĩ na cira wa kĩnyongo na ararĩa nyongo igoti rĩraiga ti mũkinyu. Ndarĩ na cira. Nake araiga atĩrĩrĩ nani ndikũinũka ngainũka gĩthurano gĩatangathwo. Haya mũndũ ũrĩa ũrarĩ kĩama kĩu kĩngĩ kĩrarĩ na ũhoti wa kũrũgamana na Suluhu nake nĩ athire kwa Electoral Commission akĩrwo maratathi make ti mega. So Suluhu aratigwo wika na hau hatirĩ democracy. Ndigwĩciria hena ka democracy hau na hanini. No rĩu rĩ tondũ gĩthurano kĩraikio kura ũmũthĩ rĩ na nĩronire andũ arĩa mathiaga gwĩka observation arĩa metagwo observer othe nĩ mareyeheririe rĩ rĩu egũtigwo kĩharo we wika. Gĩkũ observe atĩa rĩu gĩkĩ rĩa mũico tũrĩthi atĩa? Referee nowe mũthaki na nowe gũtangatha resort. Koguo gĩkĩ gĩgũthiĩ nĩ gĩthiru. Na no kuririkana no rĩu nĩ agũthũkia bũrũri wao. No ririkana ta thaa ici rĩ ngwĩciria economy ya Tanzania nĩ nene gũkĩra itũ thaa ici. Na angĩaga gũthondeka siasa economy yao nĩ gũcoka na thutha. Na thaa ici ũngĩthiĩ Tanzania kwĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩrakorwo ndĩrarĩkuo Dithemba. Kwĩna ũthii wa na mbere wa hali ya juu. No ũngĩaga gũthondeka economy no ũthondeke siasa ũmenye nĩ ũkũragania bũrũri. Na ũcio nĩ ũndũ tuonete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngũĩ economy itũ ĩthiaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ economy ĩthiaga ũguo. Ngathĩti ĩno nagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ Samia Suluhu arĩ mũteithĩrĩria wa John Pombe Magufuli ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 2020 na kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake Samia akĩoya ũtongoria ũyũ arĩ mũtumia wonekaga mũhoreri na mũtumia mwendia andũ na mwendi bũrũri na nĩ gwetanyagwo nĩ gũkorwo gũgĩkĩrĩ na mogarũrũku manene tondũ mũndũ ũgwĩtwo Pombe Magufuli nĩ ahanaga nake ta arenda gũgĩikarĩra andũ na njĩra nene, no rĩu ngathĩti ĩramwĩta modern day oppressor. Ati ona kwĩyaria guo gwiki rĩu tiga hau kugaga atĩ Idi Amin augĩte we wĩyarie nĩ ngũmenya rĩu kwĩyaria TZ gũtirĩ. Nĩkĩo Suluhu aretwo Idi Amin mama tondũ rĩu rĩ ndakanjigwe tondũ ndahota kũbatara gũthiĩ Dar es Salaam. Nĩ agarũrũkĩte mũtumia arĩ mũndũ wa human rights. No ũguo njaragia ũhoro wa haki cia binadamu. Aragia ũguo taniĩ hĩndĩ ĩrĩa aneirwo matharaita na instruments of power akĩanjia kũgarũrũka na njĩrie kahora na ngwĩciria nĩ mathomithĩtio nĩ Museveni tondũ Museveni ũndũ wa gũkorwo hau mĩaka mĩingĩ rĩ na nĩwe experience harĩa mathiaga kũnyua cai rĩ ngwĩciria nĩ ameraga haha mwenda wega ikiai mũndũ thĩinĩ na gũtiagĩrĩire ũguo. Reke kũgĩe na democracy bũrũri wanyu ũthereme na andũ magĩe na wĩigĩrĩrĩku nĩgetha ona magĩka maũndũ ma economy ngoro ciao nĩ ciganĩire makamenya bũrũri ũyũ nĩ witũ na matikariganĩrwo harĩa Julius Nyerere amarutire na andũ ta Benjamin Mkapa na andũ ta president ũrĩa wokĩte gũkũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ngũĩ etagwo atĩa wa kũrĩa Ghana wa Tanzania Kikwete. Andũ marĩ atongoriega metĩkagĩria andũ meyarie mathiaga street-inĩ matarĩ na borithi. Ta rĩu Mkapa aingĩraga mbathi atanakua aingĩraga mbathi akĩenda gũthiĩ kwao gĩcagi na arĩ former president nena ngari angĩenda gũtwarithia. Andũ nĩ mathondeke ũtongoria nĩgetha ũtuĩke kĩndũ gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ no ti kĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ. No na tũkiuga nĩ athũkĩtie siasa nĩ athondekete economy ya bũrũri wao. Reke tuge kĩhoto harĩa kĩrĩ kũrerĩkana kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Associated Press ĩratarĩria atĩ ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio kũragwo ona censorship nyũmba cia mohoro nĩ hingĩtwo makanitha marĩa ahunjia maronekana ta marahunjia maũndũ marakũhũra thirikari ona mo nĩ mahingĩtwo na kuma rĩrĩa oire wathani mwaka wa 2021 andũ 83
ateteri kana ateti activist agioteti ni manyitirwo migwate na matuikaine kuria mari tiga ithuĩ rĩu tũraiga atĩ twĩna cyber crime law iratũma tũtinde haha tũkĩrũgarũga Tanzania ngathĩti yandĩkagwo ũrĩa thirikari ĩrenda ngathĩti yandĩkwo we wĩ editor tiwe ugaga atĩ nĩkĩ tũkwandĩka akorwo Suluhu arenda rĩtwa rĩake rĩothe na MBS na MPA ciothe ciandĩkwo headline-inĩ ũguo nĩguo kaba ciae kũiganĩra no ũguo nĩguo cigwĩkwo koguo thĩinĩ wa maũndũ ma press freedom na ndakorwo ndakwĩra kwa mũkiri gũkĩũra kwa mwaria kuorire tene kwa mwaria gũkĩũra bũrũri wa Tanzania nĩ ũgũthiĩ kinyĩte makinya ma gũcoka na thutha tondũ angĩkorwo andũ matikũhota kwĩyaria ũrĩa kũrĩ ona kũgĩkorwo kwĩna thĩna bũrũri-inĩ ũcio wao tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa gũtukire na maũndũ nĩ mathũkire na akorwo nĩ harĩ mũndũ ũngĩhota gũtara mũndũ ta Samia kana mũndũ ta Museveni ũhoro wa ũtongoria areke andũ mahote tu o hanini tu tiga kuoha andũ arĩa maracindana nao ona kaba weke maũndũ mangĩ no ũtige kũmaikia thĩinĩ atĩ ũkoragwo we nĩwe wika ũrarũgama ti wega na gĩthurano gĩa ta rĩu nĩwona ũrĩa mũthenya wa ira Cameroon kũrathire mũndũ ũgwĩtwo Paul Biya rĩ arathire araiga ena 53%. Mũndũ ũrĩa macindanaga nake rĩ araiga nĩwe wacinda andũ maraimĩra bara thaa ici kwĩna ngũĩ Cameroon Paul Biya na mĩaka 92 atũrĩte wathanire kuma 1986 egũtiga thũkia bũrũri wake na no ekũra na mekwa na jeshi rĩu thaa ici jeshi nĩ yatũkanĩte maita merĩ kwĩna jeshi na support opposition marenda mathi manyite mũndũ ũcio maraiga ithuĩ twĩ jeshi tũtiruta wĩra wa kũnyitana rĩu rĩ bũrũri ũcio ũrarĩ bũrũri mwega marahũra mũbira World Cup tũkamaugĩria twĩ Afrika ng'ima mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũcio nĩ maumũrũkĩte fenomeno ĩno ya Gen Z to Kenyeri ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa nĩ ũndũ wa wathani mũru na maga kwĩmenyerera Tanzania mũthenya ũmwe kahana Cameroon ona Uganda ĩkahana Cameroon na ndeto nĩ tenderetio na njĩra nene ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩgiĩ gĩthurano kĩu gĩa Tanzania no ũndũ wa ma nĩ atĩ history nĩ ĩrandĩkwo ũmũthĩ atĩ nĩ gũgũthurwo mũtongoria mũtumia wa mbere gũthurwo thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania tũthiĩ karatathi-inĩ no kaũndũ kega no harĩa twakinya ũguo rĩ the end justifies the means kaũndũ kega nĩ mamũcagũre karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩratarĩria atĩ ona thengia wa ciĩranĩro iria cikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE curriculum based education atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthingata iheo o ũndũ ũmwe na taranda iria na ũhoti wa arutwo rĩu mĩario ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩ rurumũrĩte atĩ kwahota gũkorwo na kĩhĩtahĩtano o ta kĩrĩa kĩratũraga kuo thĩinĩ wa KCPE gĩa kũhĩtahĩtanĩra mathukuru marĩa mega bũrũri ũyũ ona thengia gũkorwo ciana nĩ ciahetwo mweke o tene wa gũcagũra macukuru marĩa merĩtwo na gũgĩkĩrĩkana kwĩna mĩtaratara twacoka harĩa twambĩrĩirie ndakwĩra tũthiaga makinya merĩ mbere ũgacoka tũgakinya rĩngĩ thutha rĩu tũraria ndeto iria twaragia 1991 so ũhoro ũyũ wa grade 9 ndũrangenia ũndũ niĩ ndĩna mwana koguo ndĩ mũndũ invested na ũhoro ũcio tondũ rĩu mũthenya wa iyo kĩranio kĩambĩtie nĩguo minister augire na gũtikũheana certificate na mahinda maya mothe tũtũrĩte tũharĩrĩirie ciana tũĩ atĩ mwana nĩ akaheo certificate minister agokĩra tu rũcinĩ akaiga gũtirĩ certificate haya ndakwĩra system ĩno ya gũcagũra macukuru rĩ ũngĩagire gũthiĩ cukuru thinacara rĩ ndũngĩahotire kũmĩ access thinacara rũcinĩ na nĩyo nĩ cukuru ya private arandigagwo ciana cia cukuru cia mũingĩ ciacagũrire te macukuru maya na ũtarĩ na ithaa rĩmwe rĩa kũruta wĩra ũcio nginya thaa ĩmwe ũmenye hatirĩ handũ kũ succeed nĩ waruta wĩra ũcio wothe nĩ wokĩra tene nĩ wacagũra macukuru ũcoke gũtuĩke atĩrĩrĩ ona resort tikũneo mwana kana mũciari cikũneo minister minister nĩ kĩarĩa kana resort ũcoke gũtuĩke atĩrĩrĩ ona cukuru iria mwacagũrire rĩ to mũhaka mũtwarwo kuo twaruta wĩra ũcio nĩ ũndũ wake wanyita koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo rĩmwe gũtiga kũrakaria andũ tondũ wa rĩrĩ gũkai tũiga ndũkanyongererwo ndĩ na rũrĩa rũngĩ igũrũ wa mathĩna marĩa twĩ namo rĩ ũcoke wĩrwo mwana ndekũheo certificate ndekũheo result gũikara na minister na ndegũtwara cukuru ĩrĩa acagũrĩte twacoka zero wĩra ũyũ wothe mũciari arutire rĩ na mwarimũ na mwana rĩ ũgũthirĩra ha thĩna nĩ wamenyaga weka KCPE
wina result ni ukuheo certificate ona ungithii gwetha wira wina kindu we wi grade 9 ukerwa ati hatire kindu kumana kio cukuru na kiuria kiu ni kiritu tondu menye onokorwo thirikari hau kabere ni rakoretwo na mubango wa 100% transition igana kwa igana ti andu othe mahotaga guthie tondu menye githomo kiria gia secondary kiri garama na kuri mwana githomo giake gigukinyira haha wa muima certificate ri niki angionania gia gwikaga kothi kau kanini akangimuteithia muturire kiu ni kiuria kiria kiragia hakiri ciakwa tukuhoka minister ni na ndashira kwina ciana 2.4 million uguo ni kuga kwina aciari 2.4 million maragie koguo ndiragie kana undu wa ciana ciao na thirikari ikarite uguo igiciria ati tuikara uguo tukenete frithia tukenete na tucoke tukenete gutithiaga uguo ni magie na ni meri cukwo kwanza tondu njengena ni munata wakwa ucio wa National Examination Council tuikara nake mucatha ni ere thirikari no muhaka mahe andu certificate oko ni kunjigwa hari ari Mr. Jengene David era thirikari certificate ni ciringi 5 kama mwana akirihire gatheti ya Daily Nation tukirikiriria ndero tutigitio ndeka igire tu kiongo kinene kia no horo wigie wa Samia gukorwa akitanya kuhotana bururi-ini wa Tanzania ni twakona report iyo no hari report karatathi-ini gake ndirenda tukorwo tukimurika na ni ati muthenya wa ira kamiti ya kuhurana ungumania guku bururi-ini EACC ni irakorirwo ikigwatira mugunda wa muigana wa ciringi bilioni 2.8 ni mugunda uria wegwateirwo kuma githaka-ini gia Karura Forest ondo umwe na thukuru-ini umwe wa kothi cia moko wa muigana wegwateirwo wa 2.8 billion ni mheshimiwa JJ Kamotho hindi iria ri ngo thirikari-ini ya President Moi na ngwire atiriri Njoroge migunda ino ni twaruireire ya Karura tutongoretio ni mundu gwitwo Wangari wa Maathai no ngiririkana muruta Linus Kaikai hau niho athondekeire ritwa tukiaria ndeto icio cia Karura Forest thirikari ya Moi yahenda andu aria mari anene akano migunda na buroti thiini wa Karura na makanjia kwenja bara manjie gwaka riu thaa ici ri tutingire na itagwo the lung of Nairobi carbon dioxide ria yothe turutaga Nairobi ri ithia guthambirio Karura korwo wira ucio ndwarutirwo ni ona Mũrathe ariho hindi iyo na mundu ungi wariho wari mwega muno wari MP wa Gatundu yari njamba njithi na Paul Mwite ni okaga othe matongoretio ni Wangari wa Maathai uyu Kamotho ri ndie haria taito yake ya monyokeire no riu igoti ni rirekire wega ni kuga taito icokerio muingi na andu aria marathire kugaya mugunda wa Karura hindi no bara ya Kiambu irakwo ri mathome na ibuku riri ria Kamotho mamenya na mari na miaka 17 tondu cira uraikarire miaka 17 no magacokio cio maraoire cia muingi no igacokio na ni makerwo macokie indo cio cia muingi koguo na mugia kabara ya Kiambu ri andu ni matigire wara kuga ati ha ni turoya eka 7 ni twenda gwaka matuka na andu ni matigire ndeto icio no menda gwakira muingi bara ni makire muingi bara no ririkane twirega kuona mukawa urakagwo kuria mutitu wa Ngong exactly na tutie kana ni twerirwo ni warugama hindira andu makaigana ni ngwiraga uguo andu makaiga atiriri turarumira watho kuma umuthi maundu maingi Kenya ni makagaruruka na ni makagira maingi muno na ni tukwenda tugie na mutongoria ungiuga uguo haya na umenye president ni aturikanagio hindi haria turi tukinyite ho ni undu wa kwaga utongoria mwega na moite igaga siasa mbaya maisha mbaya Rukuregiria gatheti citu hau gohoro riu ri ngwiraga atiriri ona kwina mathina maya mothe matuma tukaeri tutingia kaundu kamwe kega gagukenerera gutuma ngoro citu cigue ciahorera muthenya wa Kiumia ri gike kiroka ri mundu ugwitwo Eliud Kipchoge ni maracindana na mundu ugwitwo Kenenisa Bekele kuria New York legend yeri na mabunje rekodi koguo ri mundu tai na kaundu ga gwika ka kumukenia Kiumia wa imakanitha ri ni ugathi wirorera ihenya riri ria New York Marathon wone andu magitonga na ithaa rimwe na ndagika 59 nyamu ndiri ya